mundu ucio atakiri mundu wina hakiri njega ucio ni mundu ucio die kana ngamuhera ni ona die ha tungicemana nake die tungira nate nake mani mani kako ni mani hora okay muherika mundu ucio ni adurite muno mundu ucio ni adurite muno ni tutonjora bishop nake ni tukajuri hora bishop kia mami. Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV, Jos Kenya Official, Gatho na o hamwe na Kihoreri Updates. Ni ndage kunyita ugeni o rigi na muthenya wa umuthi ri twina njamba yuikene ta Kamjoroka University. Ni ngoretwo ngimwetha muno niguo tugikorwo tugiteretanga maundu meri matatu na akorwo agitwerethera niki agikorwo agikiuma group-ini iria ya Cokora cia Nairobi. Karibu sana Kamjoroka University. Asante sana. Nie wabere ni nyambe ndimugeithie geithikai o mundu haria hothe agikorwo ari. Nie ndambire kwehera kiria group-ini ya Cokora cia Nairobi. Riu ngaikorwo ngiruta maundu makwa ngietha content ciakwa gwikigwa muno ni are mama ari ni ahikania ri atugikara hamwe as a group twari in a group. Riu tukiona riu o mundu ahote kwiyikaria na mundu ahure hazo ciake mundu ahure hazo ciake o uri abataire gukorwo agika nikio ndakorirwo ngiehera riu ngiikari ngaruta maundu makwa ngaruta mawira makwa maria batie gukorwo ngiruta. Koguo gwa kahinda gaka urakorwo uki involve na uhoro wa content creation. Nenda kuga uhoro wa comedy tondu twagikiona ni wagika comedy na thingi tugakiona ukirio wini-ini ri hau harathi atia? Reke njuge comedy no ndambire utigana nacio hanini riu ngakorwo riu ngiruta tumaira tungi uguo riu korwo comedy riu yani ndirare cangwe uguo biu no ni thaka for the time being nego ngithaka comedy. Na gitumi kia undu wa mbere gukorwo ngigwetha ni turonire Cokora Nairobi ni aragithire kwa Pastor Ben na ohora agikorwo apologize na we tondu wakire kahinda kau wakire gikundi-ini kiria we ni wiciritie ohoro wa ku apologize o make peace ino nto ndikire mwaganu ndikenda kiruma kiegeikana ngamucokeria ri no ngoro ngiuga ndie no ndu wa guthi gwika ati ku apologize tondu uko ndie ndaria ohoro mwegie ki no njuguna nake no amenya ni macogoreina na ki maundu ma event sijui ni etagwo event sijui aka maundu maingi we iraudi ndagiaria haha ugo mbere ya na we he mundu mukoretwo mutiari na miario miega nake na ni muwi tamba tatuzeria hau mundu wekagi Mokorino Mokorino riu kwanza riu ni higwa oka reke tumaririkane turaririria uhoro wa Bishop Kiama ni tuonete ndio kana ni uri wa consider no uthie umuhoe muhera ni undu wa uria gwakiri na ngucanio ni weciritio nawe ta ungithie uhoe muhera niki ndimuhoe muhera niki mundu okianu njoke ndimuhoe muhera ucio ni undu itangika mundu ucio kwanza njirire ni anumire ciugo ndito muno na ciugo itangira kuga ha mbere yake atiga ni undu no guo ni nginya recording icio mundu ucio ni aririe uru muno na mundu ucio akinjira no ahure riu kwanza riu ona ni ndiarigwo no ucio ajira tondu wa riri wa mbere mundu ni mutungatiri ndo ni ahana ta kunuma yani kwaria uru nona riu mundu atongoria andu ri ndabati gukorwo akiaria miario ito akaragwa miario yo ara he kiundu augire ati akawe timu mwendere kunye agati timu hakure ucio ni mundu ina kiongo kiega mundu ucio no nginya kiraiko ni ahuthagira tondu kuga ati timu mendere kunye ri na nginya aruga mbere ya andu ri hena ciana hau hena atimia akuru mundu ucio na hakiri njega. Koguo urageria kuga we wita Kamjoroka University utire muthenya gugakinya uthie uhoe Bishop Kiama muhera na urauga yene wa akurumire mundu ucio kwanza anjirie haria rinyitira akahura ta ngui na handinge mwatirire ri ni haraga kunyitira ri ngakuhura na nyoro ta ngui tondu mundu ucio ri miario ira aria ni miario itae no gima ena stupid na muno kwanza ni anumire ndege kudi-ini giake ya Cokora cia Nairobi kuingirira maundu agaki akinjita kama ni maundu maingi muno aririe na maundu mau na ndingira kumaririkana tondu mundu ucio na ndiwika andu ngikora na handa ikateno ri ni anga no turimane nake ni ndiwe ha tungitwana na ngori ni murimu wa camania event-ini yothe nake
nake igua ndirathi event handu akora nä anjätigä rä te må no ndiä njätigagä ra nä kä ndikana nä å ngä igua må ndå aria må no yani ena å camba rä må ndå å cio nginya ndiä kana no ahote gå ikia ngundi må ndå må nene må no no neonaga yani ndiä yonaga ahana tau na nä må ndå wä na kanitha må ndå ararĩithia mara nä aririe å ru maranga gwake nä gå ikirio rogi kanitha maranga kä må ndå å cio ena å ngai kweri na rĩu tondũ wĩ nĩ mũhunjia rĩ we ndĩrona ta wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-make peace wĩ wa mbere tondũ nĩ tũronire Njũgũna ũrĩa aragĩkire na tondũ we wakĩrĩ gĩkundi-inĩ gĩa cokora cia Nairobi rĩ make peace kana make peace tondũ nĩwe wanumire abatiĩ gũka kũ apologize koguo ũrauga Bishop Kĩama akũ apologize rĩ anjethe okay apologize tondũ maũndũ marĩa aririe rĩ nginya ũmũthĩ no manduraga na we nĩguo ũhakinye nĩ warumwo rĩ nĩkĩ wamwĩkĩte niĩ no kĩrĩ ndamũria atĩrĩrĩ ndamwĩrĩte tiga kũingĩra group itũ akĩnjĩra Kamjoroka University ndũrĩ hakiri anga ndwĩciragia niĩ ndirĩ kĩhĩ thiĩ ũkarume nyũkwa anga kĩ rĩu mũndũ akũrumagia na mũciari ũcio nĩ mũndũ ũcio enda kũngua atĩa kwanza niĩ akanjĩra ndĩ nyũkwa anga kĩ mũndũ ũcio atakĩrĩ mũndũ wĩna hakiri njega ũcio niĩ mũndũ ũcio ndiĩ kana ngamuohera niĩ ona ndiĩ ha tũngĩcemania nake ndiĩ tũngĩrana atĩa nake nĩ ahĩtĩirie mũno kaũndũ ka mũico tũkĩrĩkĩrĩria ndenda ũrore kamera ĩno kamera ici ndũmĩrĩri yaku kũrĩ Bishop Kĩama specifically kũrĩ ye mani gako niĩ mani mũndũ ũcio nĩ andurĩte mũno mũndũ ũcio nĩ andurĩte mũno niĩ ndikongĩhora Bishop Kĩama niĩ ndũkanjũrie ũhoro wa Bishop Kĩama waigua kamera ici mweheria haha kamera ici mweheria kamera ici niĩ ndikongĩhora wewe ngoja nĩguo tũthũkĩria cameraman nĩkĩ mani usiniulize mambo ya Bishop Kĩama tena mimi rĩu rĩ ndũkanjũrie niĩ mũndũ ũcio handũ wakwa nake niĩ ndũkanjũrie ũhoro wa Bishop Kĩama mimi eroreri media citũ mwakĩona ũcio nĩ Kamjoroka University thutha na rĩu rĩ tũtingĩakĩrĩkia interview sawa mũndũ ũcio handũ wakwa ndiũngamwĩka wanabona kuwa nekoroga asipendi mwasimu eroreri ndĩ mũndũ mũnyuĩrũ hĩ rũgima na nĩ ũndũ wa Bishop Kĩama no nĩ twagĩkorwo tũkĩigua harĩa ngucanio yake yagĩkorwo ĩkiumĩrĩra na aragĩkiuga atĩ Bishop Kĩama nĩ agĩkorwo akĩmũruma irumi njũru mũno na nĩkĩo gĩgĩtũmĩte agĩkorwo akĩrakara ũguo nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩeterera tũkĩone maũndũ ũrĩa magũgĩkorwo magĩikarĩte nginya kahinda kangĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star o hamwe na Kĩhoreri tũkĩrĩ na Josa na Ngatho TV nginya kahinda kangĩ rĩ tũgethe Kamjoro.